Nĩ nyĩmbo na ndũhiũ iria ciuma mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩka nini thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kũrekererio, arutwo arĩa mekĩte wega magĩkũngũĩrwo. Sub-county ya Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ werutire arutwo a mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno. Thukuru iria mĩaka ya nahau kabere ikoretwo igĩka wega cikĩrũmĩrĩra o mũtugo ũcio, arutwo a mbere makĩgĩa maksi 436, 433 na 427. Na muno makiria ni tondu ni twaruta ciana iria njega muno makiria. Ciana igiri cikunyitite 436 na 6 na twakena muno makiria ma ciana 40 iria tutumite igite makiria ma maksi 400. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thukuru-inĩ wa Jolly Hope Academy, nakuo gĩkeno gĩtigũtarĩrĩkaga thutha wa mũrutwo thukuru-inĩ ũcio gũtongoria na maksi 422. Ta 20 nĩ hĩndĩ mũthĩ nĩguo tweka wega mũno gũkĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe, tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno ta ciana 7 ina over 400, mwana wa mbere na maksi 422 na nĩ kĩmwana, agacokwo nĩ kĩmwana kĩngĩ kĩna 417, agacokwo nĩ mũirĩtu na 416, agacokwo nĩ ũngĩ na 413, maikũrũkanĩtio ũguo ciana 7 ciĩkĩte wega mũno. Naguo thukuru-inĩ wa Kasarani Group of Schools, arutwo aciari na arutani mekũrũrũnganĩte taũni-inĩ ya Kasarani thutha wa thukuru ũcio gwĩka wega. Mũrutwo wa mbere agĩtongoria na maksi 401, mwene thukuru ũyũ Irene Kamau akiuga kwĩrutanĩria kwa arutwo aciari na arutani nĩkuo gũtũmĩte matoranie. And the Almighty God has helped us, His favors, and He has helped me to get above 400 marks. And I'm so happy right now, so excited. Kia ngatho tondu Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na manene na ma kũgegania, nĩ gũkĩria ũrĩa tũreciragĩria tũngĩkorwo tũgĩka. Gwa kahinda karĩa tũkoretwo tũgĩka kĩgeranio, tũtirĩ twakorwo twĩna mean score thaka ta ĩrĩa twĩnayo mwaka ũyũ. Rĩu nĩ tũraigua tũkĩendaga gũkena tu na gũkũngũĩra tondu nĩ tuonete ti therũ Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ mega. Kũrekererio kwa maumĩrĩra maya thikũ 17 tu thutha wa kĩgeranio kũrĩka nĩ ũndũ ũkenereirwo, na ta ũrĩa Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha akinyanĩirie gwĩkinyanĩria tarĩki 2 mweri twerekeire, o mũrutwo nĩ agakorwo amenyete thukuru wa secondary ũrĩa akaingĩra, ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo hatarĩ mũthutũkanio. I said earlier, all candidates have passed and will progress to the next level. Kũrekererio kwa maumĩrĩra ma KCPE kwa naihenya nĩ ũndũ ũkeneirwo nĩ arutwo hamwe na aciari, gũkĩrĩgĩrĩrwo gũkinyanĩria tarĩki 2 mweri wa Dithemba, o mũrutwo nĩ agakorwo amenyete thukuru ũrĩa akaingĩra wa secondary. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.